ugitweka atene watweka note riu niherete na ndagiuka ni woka gutigirira ati undu uria wika niguo ndarehe ndungata ya Ngai. Amen. Tuyuritwo ni thayo na ndreciria no njaga ona ya thero huo ndirone kongathia no na ndwanya ndaro ni tureka murimu kau especially to na stress riu therapist ndreciria no aguka you charge us my lord bishop no ginya undu uria njui ni atiriri yes ndege itihana-ine ni kuri endaga runway na kwina ingi no gukure gathi iguru koguo muthe turombuka ta chopa umuthi ni gukura tuthiete ni ndinaririo take off landed booking taxi nothing yenda weya wai ni reke nyume na Ngai wako no wega ndukamake utire ukiaga tori ongi Abidjan kundu kunene no kwa Africa karibu sana Ngai ndeta tuikae na thayo niguo na twikeneire. Amen. Na akorwo he kindu arwagira muno niguo ona Jesu agithigire ndamutigira thayo. Yes, ndamuhe thayo wakwa niguo no ngara mundu enda gutunya thayo totho yaku ni nginya tho ya Ngai niguo akiri mandiko mari gathiini wa Thesalonike wa keri murango wa mbere muhari wa 6 yes kuona ati Ngai nionaga ari kihoto kumariha na mathina o aria mamuthinagia inyui atia kuona ate Ngai nionaga ari kihoto Ngai akona ari kihoto ona ti mundu ona ti ati onaga ari wega Ngai ni kihoto gwika andu ucio gwika undu ucio kumariha na mathina o aria mamuthinagia inyui aria maratuthinia ri aria maratunyarara ri aria maratunuha ri kabisa aria maratuthinja ri acio ri Ngai akona ni kihoto amathinie kumariha na mathina amarihaga tu. Amen. Tondu Ngai ni endete andu maikara na thayo koguo ria maratwagithia thayo Ngai ni akuona kwina kihoto amarihe na mathina ni gutwagagia undu ucio ni mwega na ni kihoto mbere ya Ngai akimahe mathina. Amen. Amathinia ri ni mekwamba gutwika busy na mathina mao mambe mariganirwo niwe ukorwo wathianga aria magakorwo makirikiria we ni uthire biu na mathari arogoco. Amen. Wow. Asante sana my lord bishop Muthe Kumakoria priesthood. Yes. Hey, riu ndirithoma gwa Father Morira priesthood period. Karibu sana. Hey, dental formula riu tobe tuhurire anko Gita na menya mwalimu wake mitambo-ini mundu uyu ndauma na namba yaku na kuringana na merira twakiritie haha show-ini ni ati mundu uria ni mutige na ngikororothiu na masaimo ni arathite na masaimo ni arathite ati ni gukauma na ruhuho rogereire njira mai mahiu ruhiu rumite na kianda na ngigwa ta opportunity ni ndacokire nie mwenyewe nikihoywo namba nyitirira hau tondu ni hamba kugara station na online ni acoka ya sound ni acoka ni Ngai ni mwega ikira finish then cancel then we take off tageithikite he handu harehe thina tondu mundu uyu ri namba yaku ndauma na merire ndaiguira warangi uguo na korwo akigerete kuraya ri yonanagia ta mundu waririkanwo riu namba iyo nini ndaheanire
na ndakiheana kahinda mari tha kindu thina carigithie kuhanda munyugi ngeneana namba na ngikiro he kaindu gikugerera gukinya kuri ni no gikugerera njira iyo na kaino kio ngikoretwo ngitanyite yes riu aya nira namba tondu ni mari guna ba mutungatiri ndari yes akinjira riu he undu ngwika no nguka no ngugera njira ingi ndaya no uri no undu no ri aririo riu ni kai gugatuka riu nduite ta mwiritu akangemi akagamia kirete kwarorere macuka inyumba yo akegimia na itambaya matumbia kiruga maingi ngari ya ruru magacuthiriria na gugituka mathatu igithie ciothe ondu mau mara mwiritu akangemi niä reke ngå re må thikabu wakwa na nä ndirä maheni hiana tawe niä nä ndonoreirwo ä kä onorio mpesa yothe na niä rå cinä ngä mä ona niä må thuri å cio tondå we mä tambo-inä na ndä ke tu mbere ya wä ira wa Ngai hatirä handå ona njä ra ä må no ä mwe egå kå gweta koguo rä u we Bishop Muthee no ratå hå rithania reke tuge muheo na muheani rĩ mena ũndũ manyitanĩire maikie Zebuja kĩhoto mwanya au nĩ honde twerĩ rĩu na wauga ũrĩa kũrĩ kũrĩ wahĩngĩce nĩ ũngĩamenya ũrĩa ũkũigua nĩkĩo ndemenyerera aya reke ngĩre the don bangĩra wĩra inyuothe mwĩ haha kwanza Maina warĩ Muru bangĩra tondũ ciakwa nĩ ndangĩrĩire Professor Mang'ũrio Professor Simon Gĩcaru Beni Gaithuma wĩra ũyũ nĩ wa mũthikabu rekai bara no nĩ aneneha Mheshimiwa Sudi banga wĩra Mheshimiwa Alice Wang'ang'a bangĩra wĩra Mĩrĩmo Ngai bangĩra wĩra icio nĩ ikũhinga ũmũthĩ na nĩ ngũcoka njuge kana nginya kũrũria nĩ ndona nĩ warũria very good ũcio nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia waku mũnene no tiga hau hatirĩ handũ hangĩ ngũkinya ndũrĩ hangĩ wĩhĩtie aca where are you mood day today no I'm good. It's only that ithu athaki nĩ tugaga I'm not in my good form How's that word? That's the language of all athletes. Yes. We say today I'm not in very good form. Yes. But the body will warm up. Warm up. Yeah. The muscles are going to relax. Very well. You have some tension. Very well. Tension in the muscles. Karibu sana. Alvinia Jiraga, tension is part of the game. Yes. So if you are not tense, you might lose the game. You might lose the game. So this one we are winning. Yeah, we are. Karibu. Yeah, definitely. Karibu. Reure. Nĩũtũmĩtwo ngeithi. Aca. Kwaria ma. Onaki. Nditũmĩtwo. Ngeithi by the no kahĩndĩ cia gĩtũmwo nĩ mũndũ ũiguaga twahingũrĩra coka njia kwendia cumbĩ wa ngui. Kamagara. Ndagĩtarĩ. Njete no mũririkanie harĩa rĩu menyete nĩ ngui. Na ngui. Na maitete 10 ndĩmwĩrĩte ndũrĩithagia ngui. No ndaiguaga. Rĩu Brandon wa Karanja nĩ akoretwo akĩaria mĩtari mĩega. Nĩ akoretwo na tu stress. Oi pole sana. Brandon pole sana. Karibu kore nĩ muhathara. Nĩ muhathara. Ndakwĩra. Mũirũrũ wa Mũthaiya akauga nĩ akũgeithia mũno. Mũirũrũ wa Mũthaiya thengio. Acio rĩu no mahotete gũkũgeithia na wapa. Ndirĩ na ngeithi nyingĩ ũmũthĩ. Oigai wa Njoroge ndaratũmana. Nĩ nyambĩte kũmwĩthema na njĩra ciake ngacimbĩgera ona nĩtũratũngana nake na ndamenya nĩ niĩ. Maũndũ marĩa ngĩkoretwo atuĩte agũgĩtwĩka twĩ nawe agacokera rĩngĩ tũtiĩhingo twĩthiĩ tũirĩrie atatuonetie ũru tũtigĩrĩra atĩ kameme nĩ kũraya tiko ndũ atangĩrehe mĩaka ng'ethe kũrĩa gwĩtagwo atĩa Nottingham nĩ mũtambo-inĩ na Rachel Jerry na he mũndũ wĩtagwo Dr. Prince Karanja Pastor Prince Karanja very good akena kũu mabũrũri macio mangĩ ũngĩgweta nĩ ũkwĩrũma rũrĩmĩ nĩ gũtukanĩrwo rĩu rĩ niĩ no hogakorwo tũingĩra nĩgetha tũgwete maũndũ merĩ matatũ na my lord Bishop Muthee tũrorio athoma ibuku rĩrĩkũ nĩ Athesalonike wa kerĩ Athessalonike Thessalonians Second Thessalonians chapter 1 verse 6 6 thank you
Asante. Thank you very much. Ndirona twina rutwega marenda nginya kumenya mandiko. Actually yes. That's very good. Na twatigirire how to separate profession with family and social life. Theory of letting go. Yes. Ni uratuika mwega muno. Ndashokera. How to separate profession with family and social life. Theory of letting go. Yes. Mi siwezi kuangusha papa. Hapo ni sawa kabisa. Theory of letting go. Yes. Ne tome define into 3 segments. Yes. Tukiuga no thie we is part of letting go. Yes. Na no ureke kindu kiu githie is also a part of letting go. Na no ureke kindu kiu wikare nakio is also a part of letting go. Yes. Na how gukorate uriona kindu kiu ndonareka githie no nitawa let go but you are still keeping it or living with it. Ni hakoretwo na bara nene muno. Yes. Uritu uria muingi pio ukoretwo hau. True. Todo giki wajira ati githiri ni sawa ni giathi. And you're very smart. Myself. Yes. Oh, I didn't know. Very smart. Oh my God. Very smart. Oh. Ginya da brush. And you said you're not a boy. I told you. I walked a straight line all over. You're straight right. Very smart. Theory of letting go. Then you wa let go go ri. Segment ino ya kuga toberirie wega direct go. So that is gone already. Yes. Kiu ni giathi. Wa bere kiria wa let go kana giki wewe herera gutire gitahataga ama gutire gitaturaga gitire gitarandura tondu in the fraction of time any day or any time kindu kiu kiari in you or with you twari nakio na Biblia ogaga muno thiini wa Mathayo atiriri haria utonga wa mundu ri no ho ngoro yaku ikoragwo haria utonga waku ri hau ni ho ngoro yaku ni ho ngoro eri utonga ri nti mbeca na migunda investing I've invested my heart not only that it is part of utonga but not only that maya maratuika kinya ngoro ni yakua yakorwo ni ho eriri ni maramini ta kaundu dipa it's like kaundu ratuite ni uguo riu ni dakinya ni daiganira right ngoro yaku ni ithiaga ho taru ngigwa gikomba ni kwa hea wewe haha ndungite kindu cio munene only that tondu mumemere kiari ni ugukinyiria andu itu pole na mere pole ni kuhirwo na atia no we ndungiturwo tondu tiwe muhutie wakahura niwe wikuria wakahura niwe ukuigwa Justin wagikomba ndogo nio mekubia the brand ni undu generally kana directly nio me involved undu-ini ucio koguo na rira turi kaha kwaria horo wa muiguira wa maruo na maruo ria maiguagwo ri matiguagwo undu umwe another example ni wathie mathiko ma mundu utoi utwarite murata you can't feel uria uyu kwiriirwo araigua though you are there you are sharing some part of gukorwo na your friend in the burial but the pain is not equal no nawe urawigua ni ndokite kwanyu ni ndingigua ruo ruria we waiguaga ni gukwirwo ni maitu ndoroka you can't share you can't feel it but you are there for me you hold my hand ni ukujira ciugo you try to show a smile but the pain cannot be shared. It's not pinching me. It is not pinching you. Ruo turagunya on hanini get another one kuma haria umire nginya haha ri ni uhitukire moshari nyingi muno no ndu unaigira simply because gutire mundu wanyukuo niguo until mundu wanyu agakorwo kuo you'll have an appointment with it. Oh my, true. So these pains nato ya mundu tunyendaga mundu gwitwo Tracy akanyita muno tuhana tare parting shot ati moshari tucihitukite nyingi muno no tutinaingira tondu gutire mundu witu uma kugu koguo hatiuma na gitumi giaku kuingira kugu tondu you didn't have that an appointment that morgue but a time will come may God forbid kana get forbid tondu no nginya kugagika one time in life ukorwo today wethamba uguo wethambire wehura marashi maku wathondeka gacwiri but washare ku kuria wathie ni mochari why because a relative or a loved one or a friend is there koguo ndirakwoni utigana haha thini wa letting go dynamics ile ikorwo iruguciirie haha it's not a walk in the path that ukira ugenda let go hena time ya kumun kiu kiareto go time ihinda
Wow. Na haha riu wona mundu uria agukaga to ni oka ringi athie ri ni tukudivine mahinda maya uria mathiaga na tukore manginyihio ni ki magiaga kuprolongwo ni ki ndugatureho mahinda-ini maya kai wako ndo akaigua Zebu smile Zebu gwito ni kurokire oro no ru ucio turiarie tukirikia Bishop ndari itheru kinya waka ndona nyamu igithoma Bishop eko ni nako riu mara ni njira ndamurire ndakana rore yani namenya etoraga tukinya na ikuru makanyita njwire na hande ya bandi oi jibu acho mama turamukinya turathi nake turamukinya okwa dekan haria hanjenga wa dekan college tuhingure ruhonge rweru no mutino ni muthenya wa Valentines riu kana ni magacoka na guku kana makauga mathima nyotho hanjenga ni dekan college haria Limuru arahingura ruhonge rweru hau mena wa Kabura Samido Beni Githae Baby Top Stacy na mundu ugwitwo T-Master no hena thina ni Valentines Day hena gathina kangi tuma kuu tugathi kurara na ikuru nigetha tumagarie mutumia wa ndagitari witu ukaga guku witagwo Dr. Maina kuria wa Nyororo Bahati riu ni ciathirira mundu ugwitwo Dekan College ni hau riu ndiure gwathie hena Ben Githae wagweta wa Kabura Samido T-Master na wagweta wa Kirumba na Stacy na acio nä andå atandatu na mauga nä må karara koguo nä divide by 7 is equal to maigana mukugite na igana morigana 7 mukugite murigana Kirumba Stacy times Benny divided to Kabura Samido na nä gå kararwo ona Joy Janet nä aracuhärä na nä akarara turenda rä megetangatho-inä tigagwetherera hiki na kå na mbä rä wa werå koguo nani ndagakå rwara må njä te ng'ang'a ucio å ngä wa kwä ongerera ndagakå rwara må njä te ng'ang'a na nä å rehagwo nä DJ na Bishop Muthee DJ Jeff haha na DJ Jeff haha plus 3 divide by 1 is equal to makarara mugithi no akorarwo moya wale wakora uyu na nä tå kaina toxic love ya toxic love bas tuko hapo ane Valentines tuko hapo thina uria wi ho ri ni we ndona ndikire ndirage kwira ni undu wa wigie guthemenga nikio ngathetie angei kutoke kugua roho acara ka gwera Bishop Muthee mundu wa Ngai enjirire atiriri we kono uri unikaga ri unikaga ciega ingi not dental dina na wiki kai ndegete mego kamwe gore ko dina wiki itategemanete ne gathaka mega ikambai ndo kana urathie muno ikambai-ini na mabũrũri ma Asia muno na nĩ kumaga indo ati we unika no magegoca rĩu ona ndianinire wiki itonete magũrũ andũ araya muno nani harĩa magũrũ makwa marĩ na harĩa mũtwari nĩ distance nene muno nĩ mũkurumanĩre ndarigoko no ngũcokana nĩge kũrĩ tũrie magũrũ marĩkũ mũndũ kũraya mũtwe wĩna thĩ magũrũ mũno kũraya ta mbĩmbĩrĩ ya mĩtungo ta Tracy arorete na ikuru maraganĩrĩirie ũguo no wagũtindĩka wakiri no adindika niwe mundu ungi nikio rathua ni ndaigua kwanunga ndawa Bishop Muthee no ndaiga tareke ngire tondu ne gututete to icio ndikaria no ndacoka no ndona uria urakena ri ndona gwe ni uwi report ri nginyu ya wira waku no arutire we anake aku
I'm so sorry. No, you sorry. Iragana kesho ndi mukuru. Maitindika kudindika muno makadindika kwa nini? Makiri ko yumani. Noti murigo ndariho. Murigo ndakira ndaginya ngoima. Murigo itumbe ndariho. Mainore muru ndariho. Asa. Gusira we nange. Era we ngikozi kiri. Ati ndego jiro. Asa ndego jiro na mwana wako. Nati mwaji mwasudi. Asa sudi no yake ogono ndariho. Nati mutha witu. Amutha lagi kogu. Muigai wa Njoroge ni onekire. Ona ndaiguite gwicire guciguira na riu no nginya ari pizza ne gukena. Ngai ni amunyitira thu. I am so sorry. And quick recovery. Meme akadoka make. Pole. Ndakurire matuku maria ndina muri. Utigiro kahinya. Oga kuhiya. No kairoro igire. Nyora mutigiro no kuhiya tu na gususu. Mage. I'm so sorry. No kuri oguo. Ona korwo no onire magoro me kundu kuraya na guku Africa. Nie ne ndirakenera Ngai tondu dento yako no thio. Ucio ndukala hutio. Icio tingihutio. Na haha butu-ine na maitho. Riu ndandu akwa gwathingaga moko mbere. Ewa kavera. Kavera taoni. I am so sorry. Thank you. Thank you. Pole sana. It has not been okay. But pakahiri. Tuakaire. Nota wako. Pakahiri nota wako yetu. Nota wako ni. Nona tuiziri tu na inyari. Ukiraro. Pakahiri nota wako yetu. This is the same thing. Equivalent to the nearest 10. Decimal 04. Thank you so much. No ready biru kana tushokara tu. Ndine na biru de nayo de hari ha matha. Mathaine. Tukugite tirene. This is gonna so deeper. Yes. Na negwenda muthikiriria witu anyite haha na aria mandikaga noti manoti. Na aria maratheka mambe matige gutheka. Tuthekege uri muna tugatwarana. Yes. Haha ri. Ndakorwo ndakwira hena kureti go. Yes. Na have to live. Yourself you live. Yes. Or you live with it. Live or live with it. Either we herere kana we uikare na kindu kiu. Kana uikare na kindu kiu. Uikare na kiwathe kiu uramenya ki haria. No turanie na kiu. No turanie na kilimo kiu. No turanie na profession iyo. Na profession iyo. Wira cio arutaga days hawa. Na thina ucio whatever you call it. Wira akoragwo kana kora arutaga wira wa gutungata ta Nyambura. Arutaga wira ta wakwa Nyambura. Wagu korekeyu. Ya gutungata ria matutigite. Akorwo ringi ni muthinji no ari no kana thakame imagoti-ini to arugaga ta wacira wa saruthi. Wira ucio niguo arutaga. Arutaga ciana gutwarithia ngari ta sendete Topaz. Ta Topaz. Ruiro. Kwaja mutumia wina hipster icio na ni ndereba. Wanyu kibundithio gutarithia ngari ni mutumia iyo nogo ungiaga kumenya niki. Ungiaga kumenya niki. Na mabotire. Tondu ni tuicio magoti cenjio. Tondu riu we farama. Mutumia hipster na Jaromi mahau otinirie ondumire ndume tonduma ucoka kuga nie na akira wanjuria atiriri we wanjuria mundu ucio akieka kumenya ngari niki ndetecio no we wanjuria oya makiguaga na maya na ngororete arori wanjuria mutumia na hipster icio gituri ni mundu ucio akieka kumenya niki kuria kwa Topaz profession you live with it. You live with it. Yes. Korwo ni ndagitari no ari ukotuku muthĩnjĩri Ngai no thĩnjĩri Ngai ta ithuĩ mutumia wetagwo CS Aris Wahome ajira muthuri wake ni gynecologist utuko thaa 10 etagwo agateithie mutumia ukuheo kana ati amenya riu ni bururi wari nako na ni ngenda na ndari sure kana ni mani patient. You live with it. Ina ni mutumia wetana. Mutumia wetana. Ana koyo mwana. Neta Ngaino. Na wo shimu wa wazi, muthuri wa waziri. Neta Ngaino. Na kwa he. Ndare sure. Na menya he maundu mangĩ magĩrwo ku discuss haha Sweet Master oigwe. Na ari zwa home igwe. Mwana ũyũ athiĩ kũheanwo atĩa? Nĩ ciarwo athiĩ ndũĩ kũheanwo maita merĩ. Nĩ hĩndĩ athiĩ kũrutwo kana hĩndĩ athiĩ gwĩkĩrwo tondũ kweli nĩ kũhe. Na ngora toke hiko-inĩ mĩaka 38. But very depressed. Mitambo-inĩ. Ndagĩtarĩ mũnene mũno kũrĩa Nairobi hospital. Ndagĩtarĩ ũyũ rĩ wathiĩ kũheana mwana ũtukũ rĩ nĩ kũheana kũrĩkũ hau hega gũtheria. Mũthĩ no nginya ũgenyitwo. No nginya anyitithie. Mũthĩ no nginya woywo.
Odero kinya joyo. Ndokende. Tondore sweet master. Godere ko mwana. Godere ko mwana. Alma ko yana mwana. Kana ni uri guteitha aheo mwana. Natana kenda. Na waziri ne ndi akinya. Na ara heo kenda. Agagero. Megendere no iria. Na ndokiorera na thikomoria ni akinya Nairobi Hospital. Tukiura thimu ringiri. A very top gynecologist in Kenya. Na makinya thibitarĩ magaina thimu cio na ire tukuma. Edi tondu ramenya kana thieta. Agacoka thena cia rucio. Ngoke kiroko na mathieta ungihota te gukararia ti thieta we. Akinya agakora waziri ni athiko hena taito taveta. Just live with. Na goko marare icioro. Kana we waziri ugikinya mucundu wathi bafu ukauga hauja haku tutu. Wakirumba ni etana. Ne helicopter. President ni arathina ndangithie wiki. Marathina minister ta manana. Kakagwa tutu. Mukarigwo ni kiu kiaro hini mama wagiro president we. No ginya korwo. Oramuya wajeri na mari wajeri ni muthire. Kire munene wa etano kerorera wajeri. Agapueria. Ni athie. Oh, chia. Basho nike no ginya witikire. Witeka mushemano no gwetire I will have to live with it. If not so, leave it. It is serious. Yeah. Now the biggest problem here, yes, is na issue ndenda gutako muno thini wa show ya muthi. Yes. Ni time eigana atia tondu kuri andu madireaga ko exit. Yes. Uka exit riria we nothing. Riria we muthiru. Riria ura kofovana. Riria we ura shokire ni gukua ni gutwekana. Riria tele na time ya custom repairs. Wikia thari. Why should you leave at that time? Just live there. Ikarako wachimwalizi wa home. Mutumia kura. Mutirithania muturire. Mutumia kura gwake na meka 60 ahora agatuike ki. Tuke ndio narua. Athiko. Wahikirio na 25 wakonyora. 35 wakonyora nako. Ondo yakomera 30. Wakonyora ciana mugwanja. Mugwanja. 6 ni kwa yiga ro guori. Tata icio cia utakuria affect ndainuka. Mothe macira ni makuikira. Uga ukupata no kugeti muruga mwa. Muruga mwa bicho. No mwa sweet master. Ukenda kurira ngori uragiro gugu. Ti muruga mwa. Wakinya 45. Wathiga 55. 65. Ona ti kwega. Wa merigo. Mukuru. Wathie ko. Why to? Where are you going? Ndogothie tweke dancer ojei. Takarwebo mokolino. Ndogothie tweke mixer. Ta Jeff na sweet master kore Ben Rose. Ndothi ko irakora majuire tondu ciara ciaiganira guitige kunjuka wanyita mundu ruciure rumwoguo kurorama ciara igakwa maruciire ni wa mundu oguo ne matuko igomire ndutwarithia wira wa nduthi tondu nduthi na nduthi hindi yo tondu wanyita burikira ni kirocini ndwetweka weita tamajini ko jaba mundu ndereba nduthi agandite moko na burikini cia moko githeti athi nginya haria rikora kirima tondu ungefora kino turathondeka thia na ndi ndio yo mundu ndithika iro ni akura ndoro aganda. Yes. Ndio ndakitamburu kigwa nyite Asha ni athie tu ginya kare magasi ID ndio ndakora no mwambate ginya limuru na kuaira karunga akara no riruga nda gukira breki ndagikinya ni hari ari ukira ajie kuganduka ri na wewe meka 70 ni orora wathiko where were you when you were like Stacy when you were like baby top wewe ungenda kura no ure by the way kuligana eji yaku we na mora mau Mane otigetie. Ukani ni mundu. Majarisi wako jiri. Wako jiri si tu wako ura. Wako jiri sa. Ushana kikira kiri kumugira ithu the toshoki. Nyox wakata. Nyox no ore ena meri.
amahũthĩre wega hũthĩre mau mere wega atha ici no makire nyina mbũrũ wa Simon Saimo nyina mbũrũ acio na mora kĩndũ 7 atigĩire 7 mansa mwena thĩna acio na mora 7 atahutĩtie kwanja no nĩ ũrwaruta wĩra ũtegũthirũtha nĩra marũtha atonya akorwo na thikũ magana mana gũkorwo na thikũ magana mũgũrũki kuo nĩ wega orĩa nyihie gũtirĩ rũthoyaga ona rwa mathiko tondũ manjagia thaa 4 na akoragwo imĩra kĩimagine we mũndũ ũtarĩ oraigĩte mora make agakinyia mora magana mana it happens kĩũria gĩakwa kĩrĩa njũragia wathiĩ kũ gĩtũmi gĩa kũ decide this at that time hena time nene ĩrĩa wagĩrĩirwo kũ exit ũta exitire na tondũ time ĩno nĩ yagũcerithĩirie rĩ na ndakũrire this may happen nĩ ũndũ wa rĩngĩ kanitha kana maũndũ marĩa makũrigicĩirie society-inĩ kana the status that you hold ciana na nĩcikagiria ũthiĩ kana nĩcikagiria ũmake decisions rekejetere ciana ikũra kũre ciana nĩ igũteceka I'm sorry to say this na no nyende ndũ manyite haha ta mũndũ nĩ wega mũndũ gũkorwo na life yake your life life yaku nĩ yaku ya mwana nĩ ya mwana ya mutumia nĩ ya mutumia ya muthuri na ya wĩra nĩ ya wĩra tondũ nĩ ũru gũtukania maũndũ macio if you mix them ndakũrire one of these things will carry you na kiugo ũcio nĩ nyitagwo mũno nĩ Mwangi wa Starehe Mwangi wa Lake Naivasha Institute nĩ anyitaga ciugo ũcio na njĩra nene mũno ona nĩ ndĩmwĩragĩragia arutwo acio mokaga hau ũguo magĩthomera ũndagĩtarĩ tondũ kwĩ hĩndĩ tũrakoretwo na mandagĩtarĩ maitũ ma rusi mũrwaru makaroga ngoroba makeũraga tondũ nĩ arusi mũrwaru you see nona nĩ andũ maraga ngoro ya gũkirĩrĩria rĩu nĩ njĩraga Mwangi ere andũ acio a Lake Naivasha training atĩ nĩ wega mũndũ kũgĩa na a room that is called my room it is now me Muthoni reke ngwĩre kaũndũ mũthenya ũrĩa ũkaga your room that will be the end of you na ũcio nĩguo ũndũ wakorwo wĩ mũkuo you not be dead but emotionally you be kĩndũ hatarĩ kĩndũ because you never have your room you are occupied by needs na ndakũrire kũrikana na maandĩko marĩa tũthomaga rĩ mũndũ wĩtagwo Abramaso nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo mtiririko wa mahitaji mtiririko wa mahitaji ati nikitaka hii inaitisha hii ũhoyaga Ngai akũhe wĩra wona wĩra ũkĩra Ngai akũhe mbeca wona mbeca ũkĩra Ngai akũhe nguo wona nguo ũkĩra Ngai akũhe nyũmba wona nyũmba ũkahoya Ngai ũrĩrĩ akũhe ũrĩrĩ wa gũgĩkoma wona ũrĩrĩ ũkoria mũrĩraraga nau no na mathĩna harĩa mambirie oka ningĩ mũtirahotana ningĩ wĩ rumu ĩyo ũrera Ngai akuongerera rumu ĩngĩ rĩu yaku ya kwĩikaria you see finally rĩ tũkaigua maũndũ ta marĩa tũrokeirwo nĩmo ũmũthĩ a very dangerous and negative thing atĩ mũtumia no agĩke gĩko ta kĩu kana whichever tũgĩetereire thirikari gĩkonifamu marĩa makĩ doubts-inĩ of which we believe and we believe na arĩa makĩũĩ hanini na athomi na psychologist atĩ kĩrĩa gĩgũkinyĩra atĩ mũtumia atuĩke nĩoya kahiũ kana mũkanda oraga mwana wa mbere oraga wa kerĩ oraga wa gatatũ na coke yũraga na tiyo ndĩa kwĩhoro wa hwaĩ rũrũ rũgĩũka gũkĩa how can you get there this means karumu karĩa getagwo niĩ my room ndũrĩ na mũndũ ũgũtwo mũthũngũ ndarĩ mũkĩgu ona mũgĩkũyũ ndarĩ mũkĩgu agĩaka thĩinĩ wa nyũmba ciothe iria tũkoragwo nĩ atigirie handũ hetagwo kĩoro na reke twarie ũhoro wa kĩoro hanini tondũ nĩ gĩtiganagĩrio mũno rĩrĩa kwĩna discussion nĩ kĩoro nĩ very lonely gĩtiganagĩrio nginya nĩ thirikari nĩ gũkorwo very lonely mũndũ aragia ndeto cia kĩoro no Brandon tondũ nĩcio ikomborithagia na Njori Mũcembe kĩoro rĩ na wagathogo kĩoro nĩ kĩndũ very essential in life kĩoro na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo bafu kũndũ kũu nĩ kũrĩa mũndũ abataraga gũkorwo e wika na mũno reke tũregere kĩoro tondũ bafu no ũkore mũrĩ erĩ harĩa wendo mũtindĩkĩte nĩ matindĩkagwo nĩ wendo nginya ĩkora bafu marĩ erĩ of which
no to wiroragirwo naguo ugukinya ha ocio no naguo no to he ate mo naguo no relative ati madam na mzee ati ingira hau magetha ati na no ko ikaine mati ni tugethambe tona twekaga yedi na uru nao no murorage witi ndo manyororokaga makagwa babu eri ndo magwa babu no mukore mugwite babu rigi no yo ina kioro mugwire na kwina ageni nakodaga no kuhithira kioro kiu yako iwaga mamoe na moyo ho kwerge mwirugamie to rigi mutigo kigwite te serious riu ri yes kioro kiu gakagwo keheri-ini ka nyumba especially go icagi-ini gakagwo hanene na mucii na kuguko Nairobi ri kai hando kerigeirie ona no icire no bedroom no kuria murugamaga ha onererio kanyumba kau gakorwo gika mundu ewika just your room, my room, your room, your time, yourself na nikyo mundu akeingira kou augaga ndathi gwiteithia tutinathie ndathie gwiteithia akimenyaga uteithio witu wothe ungiuma kuri u na umire kuri Ngai ure wi iguru kuri turoragia maitho maitu no uyu ni etikira riu haha ndara ni ndi Ngai niwe ndara ni ndi andu ni ndathie gwiteithia na mujeterere nditeithia I help myself I work on myself if you never have no amenya gwiteithia kuria is to release some the waste toxins poisons from your body na nikio gia na time kuigata kindu giothe expiry date ikinyete I love that kindu giothe wikiraga kandu ya kana kahuthira nikiri expiry date and haria giathirira there is nothing else you can do, you have to throw it away maguta mana wondaga mathaka muno tari kibeti kiraga kuingitonya nigukorwo to package tuingitwa toindo overvaluate but my deal within 1 month or so toindo tu tugakorwo tugitwarithio ni ihi broti aurohega no cere guo gukoma tugakora na ihi igethambia kana twana tule ruta guthie wakorwo yo takire na kanini twate hau njari itukaga ngari ndi tukari twa ciana and that is it kindu giothe kiari kiega muno nikiri expired date na ke expire no gutiogate so when we come to our bodies ni twithambaga nigetha turute dry cells one nyo tumie muthia gukorwo mutwe muchitaga monoko dandruff shurutwo mutwe nigetha wayo ikare ta mundu ni muthia nginya kurengwo ndwara kweheria na rwara ruti kurumena dead cells no cuticles kindu kyo thine githirire hinya you have to let go but now let us come here the dangers that we find every day na morito maria tuguthira mbere na kumona ni maundu matavakomagwo ni taito irio rutaga wira ni maundu metagwo riria ngoro ya noga haria yarekeria karigi ka muico gatweke mundu ucio abehavior oru gukira nyamu na nikyo gwo makuga Ngai ngania Kai nyina ngania ona utikire mundu resire no yake ogu atino ndagitiga kirugira ciana shafashi can you imagine ukuku chapati for watoto au arafu akimaliza kukura kwa uwe wachinje ndonire muthuri umwe bururi wa America nyitete kana no tuchietaga bathtubs akahingurira mai kaihura agacoka kanyita mwana ta cufe no akamutofereria kuo akamuhunyireria tari kurinda nginya riria arikua na mwana no aragire kumuria dad what are you doing dad what are you doing ginya atigirira ni anyua mai akua I saw it again in Florida mutumia agithia agakia ngari agacomora mubaibo omenya shaitani muthako shaitani ni githuri gikuru gikigu kiri kenyua ginya iria macaka-ini na mugateni iria andu mararira magithiri maine kina mugateni nuthu na iria mundu arekira mubaibo wa ngari wa exhaust akaharukia exhaust rugirumia ngari ile yaku o extend exhaust torado azima moto mekaga then agarure exhaust yo ameigirie ngari thiini coke hingire na hingire ciana itho ti carbon monoxide itakikire kiona ndeke ikomi ciana cio itakwite ekere carbon itheri na that's all for the mayo korado makwiriire ngari thiini na ni hore mahorerete few I have seen a lady driving one on the evening cia weekend akathia kapaki ngari yake ta
akaroga cliff ine iria ahando hena mita I think mita makeria magana matano in the cliff utare the distance kumarira obokire ginya gigakinya about 500 feet nigetha ginya haria agwari nigatamba yakaroneka tu tondu with naked eye drona atin mundu. Where do we get this? We get here when we carry others, we feel our boots ite tuyuri buti tuyuri keria tuikire ginya ike bonnet iguru ukoro. You no longer have a space for your room you no longer have any. So your profession took all of you. It took all of you. It took all of me. I had to have that problem with my leg. Yes. But come I do, some guys made me knocking at the Canada. They had to force me so sometimes we are pushed. Legene bills iria we nacio no ri hinguraga tukakale wendagia regene ciana iria we nacio no ri thie kururia na kururia thukuma iria ururagia. But you can see here ni horo murito muno guthomithia mundu na economy riri kumwira ati you have a room for yourself because kukuria joke dieki gatagati ni kaka ukuria ki mundu ni ari kindu gitagwo wear and tear o ta ngari ora wona ati wekira ngari kuguru kweru tha ici kwanja guthiururuka no kuria bano you may not know, but at the end of the day ni ugakorwo tari bano na hari ugathi guthirira bano ni haria utari na hinya wa mwiri uyu tondu mwiri uyu ndakuri ni kuri kindu itagwo diminishing energy urathi ugithira gataru no gwo ajita ndoka ukoretwo ukihuthira na ni uhuthirite Jete ugo siti masora kana ide ekolirate koretwo akihuthira o wiki ndu ici ni ihuthira inini o wiki matatu brain energy connections, everything. But dogeshire ne kaundu kanini maybe ana manora toikaire ha they think baby toporuta kabera very lucrative ni wagutheka ni wakwendeka ni wira urakuria ginya we muno brain hakiri kwaja. Yes. And it is draining. Yes. And then at the end of the day na gomakie muno ruo rore nyonaga guku thi after wahiho oguo wahiho gatata kamo ico gatate gutire mundu gakorwo bata nawe ringi, including your children, including your mother, including your former bosses, including former companies, and you will be forgotten. Natiko kukwite kai when you become the word former. Yes. Former there to former ringi utateithio ni Ngai tu ukoro wi mundu ariganira na wiki ugurika practical. Yes. Adiwe we na ndikoma kana maigana utathiete rutha there is something tagario thie ciothe rita rimwe thimu ciaku ni ikahurwo wiki ya mbere na ya keri ya gatatu mentality ya ndoyo ni irabutirwo kana wira watigire ya kana ndukona thimu ya gatano ginya thimu yaku ikaikaga mwaki thiko inya That way 41%. Muthenya mwe. Ni SMS. Ikaigaga mwaki thiko inya to ti mundu huraga. Finally ugekora kwa fundi. Akorore ne thimu cia kuingira itaraingira. Oi ma. Oi Ngai. Ni cia kuingira itiringira no cia guthie. No niguo thino korwo hana. You are now there because in their tongues you still have taste. Yes. In their ears you are still soothing them. Yes. This is the life. Atumia doesn't matter thikiriria na thuri. You have to understand this. Yes. If there is something you are doing, do it now and do it wisely. Invest wisely. Think of where you'll be tomorrow. Yes. Na akruwe hadu horu, you are not in the good position. Yes. Time exit. Time exit. Yes. Yes. Yeah. Taru ukirora ri atumia aria kaingi maciraga ciana nyingi ri ni atumia makorwa na marriage na thina munene muno because Neko the kora theka. Oh, thikiriria muthikabu wakwa. You know why? Yes. Tano karora no rore wega muno no thina guku icagini o ndorere. Yes. Oku mundu na ciana 10, 11 na turaga oraga. Okarigwa akagiagira ku. Na tuire orite nyirang'enie ni arorire. Acoka ihu.
niwe niki ogo girerio mothe my sitting sorry possession is sorry ukamake no hanini Orari, ndakurira horo wa brutality in marriages. It takes 3 stages. Abuse. Abuse. Violence. Honeymoon. Ni yarika. Yaje kurume, gwero no hanoro uguo. Ona ginya iniuro ntare ya gwakirwo. Ntare ya gwakirwo riu. Manioro ntawakirwo ne andu anduthi. Icio ni indo cia gukuruma. Da. Ndana no irare ageni dai kiro kinya office cia county kiro compartment getumio ogo na ndore hadafu siero no kende kurumore gora tumia maruma go fiu na ndira kora kono metekire kwa deka miria maruma go ne athuri yao kero keu ni ta ng'ombe na thutho hana ndiro magoro mathitobu magoro ni ta mathitobu yote ya left ona nginya gothikio ro tita mundu ihadabu andu ugambagia koguo ndono mesire ne mai mekirwo mai ne mokire county ra connect ro mai ukomago hinguritie kanua ta mutigaire ndukaingirwo ni mbea Watu ithio maundu mau magakinya riu nginya nurarumiro ciana iho twarira nyukwa na imenya nda ukinya na maguru make mahana kihari yani wakorwo nginya karumwo mbere ya ageni riu kaigwa sana now it is too much ageni mekuo no agoikia kiugo ni riu kuma hau riu nake mutumia to no mundu ithe ndari gikia kiugo nake hari arikia kiugo kanono ne stoic you know when you are stoic nduonagia tora igwa ruo maundu mau no makiririirie na kuria stoic ni ta ukorwo wi mugandu na nduraigwa ruo your number ni we number na ndronania you are just stoic na ni uronania ukire wikaga when you are stoic onanagia efforts icio iraguma na nja cia kuhura emotionally itiru ndura iragwika it's kind of bomb cia kwitiru ndo ireka na muthenya ore cikahota gwika the resistance iro korogwo nayo the wa stoicism ni kunina igakorwo muripuko okorwo muripuko murumo ni kuripuka pio riu wauma hau hari ore ripukira na mutumia ndo nawe no rikiugo nawe no guhana ona ti atindo kinjira haha na maitho mahana mathima moto wale baikonya agarura ritho kapita ge kapatro no aigua no igwa mucio no aje ciugo ona mundu angiona kiria ni ta ngurwe sigathi kinya irumi cia tonya bedroom ona niki wikaga cia kinya hau ni cia thuka ona niki wikaga we nyatoro usi no guthiota ndo hana kihoru riu ri Kwanza okay kana weke waru nawe wa guthiota muri wa ndegwa chene wathira Ithe tuyanire banga riu kumanira hau ithe moingira ni makurify stage 2 tukire violence ni riu violence yo ni mwahurana riu ni banga gundi na menya tumia athuri maiko higite mutumia muthaka mutha handu hangi ahurago uthio ungekora mutumia muhure akindu twana raisaga kia mbere ni uthio akwa mutumia utari mwega ri ko tare mutumia tare mwega uthio nduhuragwo no uri mutondo nderire arume gutiri mutumia mucongi kuma 6 cia handa munyuge 6 GMT 6 waine ginya 6 nege othe makovana thina ni kwara riara thina mathamu mathathita tha mugwanja ini arume othe makoma matuite itua keteri ucoke tiri menyaga mwendia wa matumbia makora gwake kiroko metha-ini kana ni nani alire ta mayai niwe uramuoire stage kuja na mayai yako madam unaona nini na uzanga mayai mama kisa ngapi 200 iki hapa nayo yote kulipa yote
Twende. Umenya mwendio matumbĩ rũcinĩ na madam wetoro nĩ mĩnoga ona matumbĩ karibu mena umaya mena ũngai maya ũkarora mũno ũngĩ ũkona ũndũ karibu ngai ũndũ ũyũ ũkorwo tarĩ mũru baba ndakuoya ũndũ ũyũ ndagũthaitha ũrekie mũraika okay njuge kikwega ũndũ ũyũ no nĩrona matumbĩ aya nĩ maboirwo mothe nĩ merĩ na gacumbari na tamatatũ nĩ magũthe makorogoca me hau igũrũ marĩ hau ethagira batha mũrira akamaguta ũkamwĩra ũkena maĩ ma baraka ũyũ muonu rĩaru kana batha mũhũhũ kana batha wa mũgũnda nĩ ũrĩa ũrĩoneka narĩ tondũ wendo ũrĩa kũraire ũcoka ũgatwara guoko kahora guo kagũtha ũguo nĩgetha narĩ hagũra wambe wone ũthiũ kũu kũngĩ andũ wĩna wĩra nakuo wenda o ũthiũ tu ũrega kũranga shape anga atĩa kũu kũngĩ andũ wĩna wĩra nakuo na mĩgũnda ya rũĩ-inĩ no ĩgũragwo ekaumia ndũma cia mũtutu kai kameme kayo kamũingĩ oria ikameme kaurĩ kaurĩ ũrĩ tai matini Janet ũkaga ũguo itũra rĩa Nineve hoi nĩ wendekana he kawĩra koneku matirĩgĩra oria nyamũ ĩno rĩu nĩ tũthumbũrire acereke twĩthekere tondũ rĩrĩ tũhone twĩ violence kai rĩu rĩ ĩyo nĩ violence rĩu rĩrĩa rĩkĩona no ũyũ mauma nake akĩmũria maitũ ũrokire atĩa hata ukumbuki gosh hata ukumbuki mairĩtu maragia kĩũndũ kĩu takita mena ngoma na matiagaga bigiji kanua nguru ĩna wiki bigiji ĩna wiki kanua ndũgatue Stacy ikaro nayo mena ngoma Gĩũka-inĩ kamembe gaka nĩo tukũ matimĩtuaga na matimeragia ĩhũraga wiki hau matirĩ ta mena ngoma araiga atĩa wamuria matimbĩ yake gosh hata mkumbuke ilikuwa nimebakisha so mbili ukasema utanunua yote kumbuki raunda chukua raunda kama raunda gani junction ya mama Lucy sikaniambia utanunua yote twende kolia gaira halafu twende hadi Kenya kiale ngera halafu si tukagam na uko sawa sana kamulia alafu na kwa nini huna nguo gosh ona huyo kwani si ndemia nita ziko wapi yako nina kirama pale Uruguay gai alafu tutigane nao kai wako mudhuri akakora maundu make maengesha ni Jehova Ngai wakwa rĩu rĩ na tũthiĩ honeymoon rĩu oi Ngai thutha mahinda maya mothe rĩ ngwĩrire mũndũ nĩ agũkora you have been wasted and you have wasted yourself for long rĩu honeymoon rĩ no igwa rĩu nĩ mwarũa nĩ mwatemengana nĩ mwerana ciugo mũtumia akapak kaimera akauga nĩ athiĩ thutha wa mweri boy ĩrĩa akaja kũhĩtahĩtũkĩra na hau hao gĩtuĩra kĩeka nĩ onagwo Muthoni nĩ onetwo gũkũ kũria stage ĩro cukagĩra finally rĩrĩa mũrĩtũngana
kwire ni sorry dekera ni ngoma na kuinire vio orire kwagira no ni ndoiga ni sorry njohera aikuraga omana na tauro ni tuthie na ndigakuruma ringi tene ona ndigakuhura ndacokera ndukanacoke ona ndikarehe mundu cio matumbi kuu ringi ona ni tuthimwo ndwena agikwira muthimo arenda muthimo nguo vendaramini guku watonyu hacega wa matirio muthimo kikuo mugacoka nona cycle ni yarikia 2 weeks only ikambiriria ringi abuse ituraga oguo wiki cigiri acoka ri pregnant ekaji karwo agathie yes meri 3 agacoka ngiuka guciara honeymoon wiki ngi 3 kangi maciaraga oguo ona kuri maciaragira na kwao matacokete matumanage kana gagiro gutuo no warumireire murwanyina ta murio brother ake ucio ngo amurumireire ta guo to no nginya gitue miena yeri ate thutha njare ekoroike kana ni baba amoro kana ni jiheti ne he mundu to jiheti hey cio ni muru muno atiru me to taoria tajoriria no ri goga gutuo you see this now goes round na at the end of the time Jesus sa kweno ya abuse violence honeymoon no gwira thiururuka finally iraga njuragano. This is where we get homicide and femicide. Yeah. At the end of the day gutire muthuri uragaga mutumia kana mutumia koraga muthuri no ndo muthenya umwe nega sako mathirurukite gukira marathoni no marathoni maria matengera nena keitu Usain Bolt Kipchoge ate mundu agakura haha na rora ya hururu maguru ugathie mugundo ukaumira ukora no aratengera ugakama ukamukora no aratengera maundu ma mukomathiete oguo. They know. Yes. No really, when we are talking, na rire ithu turaria matarano maya tutaranaga ri, we don't tell people. Yes. To exit is a good thing. Na ugana mwana ore ukini murito ko exit ri. You just leave. Todo peace ni kindu tagenderio ni mundu dukaini. No shop. It's paramount. Yes. No shop can sell that. Yes. Na I do tell people I love silence. Yes. Myself. Maybe not all call microphone in. People think I'm extrovert. And same to me, I love silence. Myself, I'm 100% introvert. I love being silence. I love staying alone. Kwanza, if there is anything I love, is staying alone. Yeah. Na no ne ugekoraga ni undo wa nature ya maira makwa. No kumera. No gumena no tuko interact na ado of which I really dig go but I don't love. Yes. Ni diedete kweona. That's another thing I was telling Bishop there. I had to ask Dr. Sarago na aria ngimatauraga maundu maya thina niki kana ni ngona mutu amwe kana Davio ni igioka kwa kwikira YouTube yakwa. Yes. Kana kihunjio gakwa tene kyo mwiroreire mukenete I don't want to hear that. The gifu twarikia ni twarikia ni oguo riu withikiriria ni ngoigua ruo ruingi muno na ni ndurago ni ruo nginya ora mundu andumiraga clip de muria nini so renda joke jekete riu to ni ndaugite watuma jekete riu so what yes riu ri ndathie gutwiri horo cio ngekora mundu witagwo Lionel Messi. Yes. Mivira ria hurite thiini wa thi na akawini kombe Messi Lionel ndari eirorera ona muthenya umwe. Wow. Ona ndari erorera agiscore. Yes. Ever ndari I honor. Yes. I came to know then he must have been having psychological disorder. Yes. Oh, same. There are those people who never want to see. They finish it. That's it's done. That is done. That is. Na ugihotithio ni Ngai gwikaga maundu uguo ri. You can be very good. Tondu kiria giothe wahota kuma harikio. Ni wauma na ni wauma. No andu aingi matire ngoro icio. Ni mendaga ni auma no aracoka. Na ni ho njuruga ni wegiaga. And that's the reason I told you. Ugikorwo ni munia metagwo ni njiguaga andu metagwo X. Niki murerana nake. Niki muraririria. Akorwo ni X tugethi wa Z XYZ turekie ki muguthi na korona nginya mukeria ringi mwena mata you have a matter makini munjigwa magita ciana mata in case ya divorce at this couple had one matter ko mwena mata imweri makini ni fane the matter there wajuru matter they had one matter kono mwena mata imwe kana igiriri you can find a better way through a lawyer or a relative how uteithio to be
audio for real. That's a good word. Yes. Not yet we to ni ex thagana. We ha uikuruke urorete thika committee ex. Ex mwatiganire. Ex owe muthaka. Ex owe no wendo. Ex owe no hikio. Ex owe no date. Ex owe no umeburi. Na ex no wathi committee. Digo kuhitha no uri no thagana. Nyiterera. We manuthu. Hwai thaa ithatu cia utuku. Mwiritu atiganire na ex arathinjirwo gitengera. Na family yake neroiga matiganire 2 months ago. Nego tapu thimu ciake. No aretwarire ni muthinja estate mochari. Na ari koroma ni atuiguite. As we are talking, you see this show that we do here. Kadona gukuru ni therapeutical. I think we have heavy teachings that we teach people. Yes. Don't go to meet the ex. Wauma ex ni kuri YZ. Number 2, you must gukuru in a relationship is not a qualification for the kingdom of heaven. Ati nonginya ngoro na mundu niguo ngatonya thamaki wa Ngai. Hakuna kitu kama hiyo. Na he mundu rejirisha ciko njuru muno ira. Yes. Mu America. Na nikuko he namba yake na ndimuhe yaku. Ni thuri data yakwa ni murika wakwa etagwo Jesse. But a very jovial hana tawe no atheke muthenya mugima. Arajirire atiriri ati ni andu ndirarega kwira ti nowe ni arikitie kumenya ti ndigatonya thamaki wa Ngai. Ramoria niki ati ni aiguire ati ndoetwo ni Subaru. Tandro na Subaru ati Subaru ni hihinyaga andu hando na andu acio ni mandikitwo ati hihinya hau matingitonya thamaki. Jesse, asiti masalo ya mama. Tu baura. Nego utokereria mathani. Utokereria mathani. Ate imagine modo ko nyitete after the blue. Ate weke ngwire. Ate na mara hoera muno meno mutumia yake. Nyina wa papa. Mekora Springfield, Massachusetts. Riu Jesse tago karemba ritwa ringi ati ni hindi arakinyirwo ni uhoro ati Subaru icio ri iyo undu ciekire ati no ndieke ndakwaria ndetecio wiri raundiri ai nyiro ni ndia hutirio ni ndia hatutwerarire nao ogo ena Ngai ete hamwe riu ri yes gitumi gya gukwira uguo kana gukinya hau ri ndakinya ni kuririkana maandiko ndaguthomeire haha hindi imwe ati ni kuri andu maciarirwo mari hakure na kuri mahakurirwo ni andu na kuri mehakurire wenyewe. You remember that? Yote athomire na haha kuri mundu aciarirwo muhakure ona Bishop Muthoni ndu wa gukuutira athikiriria dirikania vasi yo. Yes, I will. Kuri andu maciarirwo mari hakure na kuri mehakurire wenyewe na kuri mahakurirwo ni andu othiori yo ni ndimekiraga ithabu ni ya time ya ku let go. Tuigire kuri andu aria mothaga ungithie casino muni aroroka ndaigirira 10,000 ndari 10,000 ndari 5,000 ciingi hari ndajia kurio ndari 5 ndari 10 utangithenga ukurio ciothe si ukurio kinya ingiokugira mucii. So it's a matter of timing. Ndajia kurio nguinuka wanyo cienjia guthie hura wero umira to ni ngario ni gukuraga cienjia guthie riu ni guthira thie. So no nginya orore niki ndireka na mundu gutu Ibrahim ri na ni ngorite Bishop Muthoni ahariria hau no ndora mundu raukaga ari guka ringi ni heru bro-ini togo ni cira karanga ati mundu uria ukaga utuko ari guka ringi ndo kabe poka ati mundu uria ukaga utuko ari guka ringi ni tarararata kagusha tarararata guka ringi na mathayo 19 na mathayo 19 hutia tumutunye ndeke mwe vazi ya tora viriga atiri ambure kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matarieta andu ahakure na ni kuri angi mahakurirwo ni andu na ningi ni kuri angi matuite ta mari ahakure kuri maciarirwo efiria mundu muthugana ni uguo ndangenda kane mundu na kuri we hanyitirwo ni mundu uguo turagwo mundu agwite date aguthukie kana mundu akuhikie akwanange kana mundu wakionuhu uthuire what you do akuhakure tondu kuhakurwo ni kurugamio ni gutigithio production 100%
macio muhakure nduri production ungi hakorwo nduri production na no thukio ngoro ni mundu tondu ihumo cia muoyo waku ciumaga ngoro-ini nikio tukaga among all gods guard your heart maundu maya hurting broken murume mutemanga na ciugo muti kuu ni kuhakorwo na no gutume wage rucio rwaku because it will carry away your drive your esteem your everything na kuri mehakurire wenyewe riu ndaida imagine mundu mugima biu na lemenya uria areka niki weingeria bangi-ini ndawa cia kurevia oici mundu uri uraraga na kou ati ni matumbi ati wona gwa kurara wendagia matumbi wewe tha kahiga waikarira wariga yaiga wehakora nitera hau turacoka na hau ha kahiga we start recap kahiga tha mugwanja na ndagika 23 twina more than half an hour, actually almost 40 minutes 45 minutes cia gukorwo tugithie na mbere na tukwanjiriria haria twathomerwo ni muthikafu muthe atwira Mathayo 19:12 nigetha tucoke haria kahiga-ini tunyite uhoro uyu very good and very nice kabisa right amure kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matariĩ ta andu ahakure na ni kuri angi mahakurirwo ni andu na ningi ni kuri angi metuite ta mari ahakure o ene yes magetua tameguthite rĩu hau nĩ hotuma no igwetia hakure no nĩ gwitua nĩ maretua nĩ hakure and gurubu-inĩ icio ithatũ cia andũ rĩ kaba aya ahakure ni maciarirwo mari hakure kana aya mahakurirwo ni andu gukira aya kwihakura na gwitua ni ahakure tondu that's a disservice to your own self. You behave like you don't know anything. You behave like you are not seeing. Taru nyumira ku gwite nugu otwe ndo na igua ati we ndo makaga taru he mutumia ngimurata wakwa wajirire hari ndo igirita mugiaga age na weight yes era karura nyutu era karura ni gogaga ali era maka se jenia kuro kindu takagia bishop ne age I mean na weight depression ni igoro issue ni ndo igire ya ni digitiga kuri ati agaki mau itagenda and I lead after that to kuri ando in their real sense they don't know themselves na matikorgo makimenya even the surroundings maisha-ini mao nigetha wisdom because wisdom calls na nigoda gukwira haha kaingi wisdom calls wisdom is like a voice shouting ni igua gorete kwe mugambo kwanirira wero-ini tora Johana nagirira wisdom calls even from inside wisdom ko hana muhiki genda to approach na jira ogenda study na ruo tondu muhiki ni ecushaga agicogothwo akihana tare ndwo no umenye fiu tondu nawe wana korwo ri okuke wanjari gutiri muhiki witua ni aramenya ni arendwo they act like a fool kinya tu adana igua gwetua matirenda tu fiu ona tu kinya ni aramenya ona ni kora mwenzake no cio ni arahira tugita kuhira ucio arahiro no be kinya kugeithio kamugeithia muthia wa ciarogu na matharao wa muhaya na bakora mina na kuangana na ba my dad because yaru urera mundu rumena babo kora odagira ya roja ade dara koroke aja ibara koroke aja tiade yeto rangi ukiro hano ugu era baka mundu and to give you babango no he mundu meona tari kioko aikoragia na kirimo I gotta keep kira da kio irana ba ingejira kirimo akini kirona ala na bere abijomere ya kikiero ona ri kigo gorete kikiero dogo modi ba dagi ya dogo modi
I know why I'm laughing. Okay, you're going to mundu wao ile namba. TBT. Learn from the best teacher. I've been a good boy. Good boy. All through. Oko na kile kumurajohegeria. Oko kumuraje Zebu. Otiri odoe. Eni eti odojo na Marital Magejigire ko kwate ginya the goat. Jacob, Jatelo. Bafafa. Bafafa. Imagine. Kinya kule modi kavu. Wanatika mwasina na tuimasa. Waza di kavu. Nerute toira mwega. Nerute toira mwega. Riure. Yes. Tugioka thini wa thiore no ya kwiyohora ri. Yes. Very deep. Yes. Kiria gitumaga andu macererwo handu-ini ukwagiriire kurari. Ni tondu Mary Ataricici. Yes. I'm sorry, my glasses are disturbing me. Sorry. But Bishop Nego mamenyera. Jeff oya macicio maya. DJ Jeff. Yeah, give me what I need. Mundu gwitwo Nuhure. Tugimuya ta case study. Yes. Tue Ibrahimu, tue Samsoni, na tumatue study ria tukuhuthira tunyite mathaa niki kingituma we ukorwo ni urona you are in the wrong road na no guthii urathii haya niki kingituma we ukorwo thiite na andu utoi mathiko. I remember haifu kudathomaga hindi imwe itagwo the habit of 7 successful people. Inangikorwo mundu kiucio kiandika atiriri undu ndanona na ni thutha ucio mahenya matero wonu skuru tutengere ma cross country cross mukaruta mukorera ha kegwa muringirire gwitu ko mutumita itagwa nyina nugo ugerera ha nyina wa nugo muthiugo mumirire gakwadio mwabate ginya thukuru cia kwa Jamuru dukaine munyite kamande mucoke ugo mwikorokirirwe mehote primary mucoka ikai ka dutura mahenya macio nugo ruti muhetwo na mwarimu Nitiye ne donire kwa tuika gutengerwo no nie ndiigwite ruti ukimaromerera tugithie muno kumbe na wara matongorithie mbere na mati kuigwite ne ruti ni imagine tugicoke cukuru andu kwenu kama inokaga tukurite ithathita-ini twacokire ukiinuko tuthiururukite kundu tutaramenya niku simply because ni twahitirie ruti. Haya, hena andu angi metagwo matereba ma safari rally. Ungihitania hanini tu circuit tu uri uraguthomera hitukie tu reke ngwire ngari ukoragwo ithiite ndenda gutengera safari rally maitu akirwara no nie rendi akendaga gutengera ya serious ndabangite nie ngumo haga tene ona tuthie nawe ona no tuike ko driver ithu twakinya kedong ri tuhuruke no ko tuigite Sweet Master handu kirima iguru nderoka April Sweet Master ikara kirima iguru na Stacy ikara kianda no magatwira ni icio tukure muthira twathie ri we ni ngakuonia tuthie tumirenda ya tomaiti no ya ndumona safari ari megwiciria iragera na ku matieterere icio ingi na cina ku iroretera ku kwaria gothitima ithu tuthie tumirenda ya tomaiti tuingira gicagi Hie bebe Dhuroka gamusi Kegera kendari Tushamoka kau Tugera ya kwanyu Tugera ya roja ya mawigu Twarume kindu Tugera ya mawigu Engineer Kanyenya-ini Turia nyama Kwa haraka Ishiroka kurekeria safari pakire Twere Tracy aikare fanga-ini Aikare fanga-ini Sweet Master koro haria Two River Nigetha tura iho riu na mbemwe hituka hu toigwa ni yaku na ithu tubanga-ini tukomoke riu media yothe droga tukite ingirita no kona gicuba kiria geguthuca chambe ngwe akabera ngumo yume kukungi ndwi
vanyu na korwo gukwikirito kabagara guku miena Finsko Topaz Dama Shoka wewe ni wakari ando media. It was tough. Very tough. But we made it. We made it through. It was tough. Yes. It was tough. Dera wale masideta hazama yuka gukinyari. Toheiro iheo. Bunu Idi Amin yekaga. You know. I was thinking about them. Yes. Most of the people waste time na kaundu kanini muno. Ona tikona igire kana ithatu cia kura tukugera imwe tu. However fast you could be in life, ndagika imwe tu no igagucenga. No na gwire kiugo giatha muno. The day mundu erirwo I love you, ugicuka I love you too, mau nimo mariki mambiriria Magecha maku. That day straight up I love you too. Wecenjania namba kumania na hau amwene waciorage arĩa nĩ moraganire no mundu ndamenyire ati ni hindi ndanjiriria njira ya gutonya kwa ngoma tatu heici cia Noah, Samson na Ibrahim. That's why I'm coming. Yes. Genesis chapter 13. Yes. And verse 8. And verse 8. Can you read it for me? Yes. Kiambĩrĩria nĩ 13 mũhari wa 8. Nake Ibrahimu akĩra Loti. Ibrahimu akĩra Loti atĩrĩ ta nĩ hatige kũgĩa njũgitano itũ nawe. Tutige kugucania. Tutige kũgitana. Ona kana ya arĩithi akwa na aku. Gucogothana. Amutũrĩ o amwe. Amutũrĩ o amwe. Githe bũrũri ũyũ wothe ndũgũ kĩwĩonera. Ta gĩtĩkĩre tweheranĩre. Wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho. Niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo. Yes. Kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo. Niĩ ngũthiĩ wa ũmotho. Tathikĩrĩria. Yani mundu wakinyirira kuga hatire bata wa kugucania. Tutire na time cia guthoma verbatim but I'll quote. Yes. Mundu gwitwo Ibrahimu ri. Yes. Kimwana giki Ruto I mean kitagwo Ruto Bible-ini. Roti. Igithwairi. Rutu. Okay. Rokio. Githwairi na Lutu. No Lutu. Lutu le. Loyo Luto. Ugore twarire nginyogu nyamune atonyita riri mararithia mburi hamwe mburi cia Loti ucetwo na Githwairi Lutu nake ithe Ibrahimu mararithia me hamwe. If theologians can guide us here, mundu gwitwo Bishop Muthe can tell us well ati Lutu ari wa mũrũ wa nyina. Yes. Etaga Ibrahimu anko. Am I correct? Baba wao munini. Maria mwena mũrũ wa nyina. Koguo Lutu ri etaga Ibrahimu anko. Yes. No makireithia mburi kĩingĩha muno. And this is it takes a lot of wisdom as I told you. Yes. Makireithia mburi kĩingĩha muno. Ona mĩciĩ ri gũtirĩ mũciĩ ta Ibrahimu na Lutu waguo. Na rĩngĩ makireithia indo nĩ cingĩhaga muno. Nĩ mwethaga mbia mũgatonga muno. Na nĩkĩonaga mĩciĩ mĩingĩ mbia kwĩ ngoma. Mĩciĩ mĩingĩ mĩgũnda kwĩ ngoma. Mĩciĩ mĩingĩ ona igathomo nginya andũ mũciĩ no nĩ magotana gĩthomo muno nĩ mathomaga muno nĩ kũrĩ pepo iharũkaga kuo tondũ we can just have a case study with this one. Yes. Mbere yothe mburi itanaingĩha matirĩ na thĩna. Nĩ kwandũ ikaro kĩndoragĩra hagwo rĩngĩ Lot na Ibrahimu matirĩ na thĩna. Matũire me sawa. Pio. Yes. Not in anything, remember I told you, watch, mark the expiry date. Yes. Nigetha date ikaja kukuhiriria ku expire kaba huthangire kindu kiu. Narua no korwo ni maguta na ni umendete muno. We hake na ihenya na withambe maita maingi nigetha date ire ndikafatike the use. Niguo. Now urenda kuhika lora time ire urabatara gukorwo hikite tondu the more wetereirio thakare muno ri the more gukagĩa na macindano magithurano kwana rike kahinde mundu akire kuhikia kwaja turi nake twandikaga turatathi
kaundu gaka nä gakenete mindset må ndä må hä te karå kau twakinya hä ndä ya kwenda kå hingania rä twataranaga twandä ke tå ratathi å kandä kä irä tu rä othe wonaga wega na tondå twakä rä a kanitha tå tiä kä na njä ra kå mamenya na maå ndå mangä tå gakä andä ka å kabä ra tå ratathi å gaikia å gacoka å kahinga maitho kera ngai å rä a å kå he nä we å gaikia guoko watumå ra å gakora nä kä iye nä kä iyå kamari ogate githurano kiu ogacokera ringi faina gethi o ekaga gatongoria ni ngai ya kwa kia iro mana giteaneri no arandika nyimbo ya wiki Sunday hwaini muthenya wa hekaru no keyago hede yothe we green na rorona everything is like working well hede ni rukuhitanaga Muture akirwo nä mama we hatirä bata na nyonya David muthe å cokera urengano ikira umfu ati hatirä bata nä kä ambä ria 13 na må harina wa 8 na kä Iburahĩmu akĩra Loti atĩrĩ ta nĩ hagĩtige kũgĩa njũgitano itũ nawe ona kana arĩithi akwa na aku amu tũrĩ amwe githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera ta gũtuĩke ta gĩtĩkĩre tweheranĩre wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho niĩ nĩ ngũthiĩ wa ũrĩo kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo niĩ ngũthiĩ wa ũmotho no aigua nĩ kweherania tutikũgĩa thũ ona hanini no nĩ gwakinya hĩndĩ ya let go and this is the best time neno nĩ family nä aramenya atä neno nä bibilia atä twahätia rä u gå tiganä ra haha no igua ramwä ra atä hatirä bata wa tå gä othe å guo nä kuga atä tåninane nä tå kå irana twaikaranga harä å gatä mengerwo ngä nyå mba kå gacinärwo ngä nyå mba nä å kanjinä ra mbå ri ciakwa nä tå karä anä ra ciana å no ciana ciaku ngä raga mä thaiga ngä kå ninagä ra nä å gakora nä mawä ra maku thå kagia nä å gakora nä gå gathå ka koguo o rä u twä hamwe rä reke tuohorane. And this is what you are talking in the theory of letting go. Keep your lane, discuss it. And let me tell you, I love a couple, he couple ni hete gitio muno itangegweta Marital mao because it's sometimes ago, about 10-15 years ago. Mageithanirio guo na makirana ni tutingihotana kinya haria twakinyania riu ni tutingihotana ringi makirana cheers makigeithanio guo makirana ingiga gukorwo kiendia ni ngagura nawe ungikangora thoko ngianirira ukangurira no kumania na hariu nä thayå na kä ndå ndä rarutete kä anyu ndå hä ndä itå gå tiä rutagwo indo nyingä othia na ngiri igä rä å kaheo hiki kana cingi mana manana å kaheo hiki atä må raciä motatä ra ndirä kä ndå ngwenda kwanyu tondå hatirä kä ndå no nä thayå na thayå wayå makiuganä ra horo up to date. They meet their friends. Hello, toidia atia na mtu akaenda maisha yake. But we have people that are kuraga meka kedo stalking. Stalking is another way of killing. It's another way of killing someone because I wonder kila kitu matutiane but you follow me at a distance at a distance ni urenda kumenya ciakwa kumenya ni hena mutongu ni maruaga ino confusion niyo no nginye ngiguithia unduire kana umundu uria mundu agirukorwo naguo ena thayo tondu thayo ndungigurwo duka-ini. It's a matter of knowing gutire kindu gitagwo everybody hakuna kitu kama everybody gutire kindu gitagwo everywhere myself gutire kindu gitagwo everyone handu hothe hetagwo hau ti every heria every ni hau ti everybody ni uyu myself ati andu mathuire othe mathuire ariku how many mathuire othe menetwo kundu guothe kuriku ni kumwe tu kui gutiri kindu ta everywhere tondu ndungioccupy everywhere you can only be everywhere somewhere no korirwo somewhere ndo ikorwo everywhere no korirwo someone ndo ikorwo everybody. So this is the theory behind andu kureti go na nigetha ikuici twina cio micii na muninano ukorwo githira gutire thukuru ingithomerwo ati uthomithio nigetha utuike mwega but there are things that we argue atiriri mundu guto Samson ri ari kwa Delila ni agiriire gukora umete kuo kwa ihinda akioverstay. I would love to advise guys wona hatirahia thengera tondu weterera kahie waya kuona thina ni ukwenjo njui ni
aritwo muno nginya ni andu na kuru mutumia ucio mundu mwega thiko icio rothi kwegera mundu ati muhiki ucio ti mwega aguthi kumwira tha icio ona atha kokurara wi muhure ndukimwe we ogakarange mwega no Samson ni aritwo muno mundu ucio na nigetha akanino tondu itegagwo na kiria yendete ni aritwo Delila ni muru ni aritwo ni mundu muru ni ku mission na kiro Delila ndaguguciarira ni oi matiro ndo magika na Delila ni ndiro ndona mundu hanata Samson he was quite aware na ginya ni oi Delila ni kuria murutete ni wa gutega amurutete mugithi yako murutete kundu iyo twini and let me tell you you know sometimes no turakeria hindi yo na thaisi by the way no kurio kirio mugithi tondu ari wa umwe wa aria macindanaga guthaka akoneka ni model kiheo giake kiari kuheo mushara wa keri to nigetha urihwo no urundire jamberia and let me tell you she was cunning tondu guthira kwa Samson kwani nirwo ne ciero ni tugathoma Tuesday akomeirio ciero na ciero ine niho uge wa rume uthiragira tukarwo handu hangi ciero ine niho uge wa rume tuhiu tuturumbagira hau hatire itheru na nikyo nginya mundu guto Ayubu akegeka ni agekire ciero augire na ari korwo ciero icio ni ciaragire kunyita rira ndaciaragwo citekie ngui tondu ciero icio niho horo koragwo tigana ku kungi guothe tigana matatu stage ni ivata matatu ndikigiuka muci kiano ni stage ngari ni guka ngari ni hanene no areta giuka muci ciero negeke na Ayubu agekire ni wa mamenereirie ciero icio muno na niho Samson akomirio akienjujuire niho arageria igirirwo moko gwa korio babe ndano maigire irau meteka gatatu tuni babe agweta miao na juire gedigaru left kagabio kacha korio babe yeje na yana thutha menya ukienjo mwena uyu Mickey Mouse umenya ukienjo mwena uyu ri gutuguko guthikiriirie kero na riboti iria ciothe irauma na utambiro hali anga ate kuma hau kero kire bura no yume anytime na kutakuwa na manyunyu nyanda za juu nyanda za juu ateka utanyau uthikiriirie manyunyu takotoka nyanda akagaroroguo nigethe Josia na babe oria mutwe mirire Josia ndirenda gukora korombo iyo ejo rwa mbere tu ni amenyire no menye mama igikura pio baby top muthuri uyu ni eretwo ni mutumia ucio we mwene maita ta 10 ati babes sweetheart jira tu kore hinya wa kumaga jira na ni aramenya ni Filisti na ni aramenya arenda amwire kore hinyori gethamuohe amurage there are people even now turaria you know ngani ati mundu mwega ona niwe mutumia kwa no njike uru ona tire moguthiritanite no ngurage ona ni ugite aratake makiaria ona thuri mutumia we murume no amurage ne ni anaigwa ginya tumihwa na kirite hau agitwo babe ni kunyoega ni sasa maundu magi marate sandu thaici mutima riu ni undu muikaru ni mwene utarorire exit time ni utarorire expiry time kindu giothe kiego na iria ona maguto na kio na ndawere honagia andu ni expiry date. If you ignore that expiry date ugathiete Samson no kana ni oginya muthenya wa kuragwo no geto be urekirio ukomeirio ciero inioro na maitho ja ikomera ciero riu tondu rejo na thutha ikometio na tutirero no ndungikomeria mundu ciero muje wina nguo tondu njuriria ni gugithi nguo-ini akuti ndokerifa thitio kigirire kero ni kero biblia ni kirauga ati nguo ri guri ya kero Bible is so open and extrovert akigarura mathiurura mothe garuruka gutuku ngembe akigaruruka kihuro kati na mbere amuhenagia akamwira atiriri Delila sweetheart ungijohana moko ingihana tarume ari ake akamuoha arikia kumuoha na ndigiri citagwanga
akauma nja agoka kemura Samson ya ndo Filisti ukratona ya Filisti agatua amugereti maita mugwanja na ni mokaga tiete matio kaga nionaga ni moka Biblia ugaga atiri rukori man sai moto tuthomete Bible nake muno muthenyi u Samson ira kurwo maithori already nderire ni ahithete arume karumukana theini ngai wakwa in the house they were men already matiumire kunene riria Samson ya Filisti ndokirire Biblia ugaga ati kiuga thini wa ngoro yake atiri ngukira o uria njukiraga deliverifaga ndirugarugi uri ndimorage but that day I'm sorry, today I'm not in my good form. Sorry. But that day, ekire uria ekaga kigo moko matire hera. Oi. Eka kogoro. Hatire hinya. Anaga thungura. Ta imagine. Hari yari rudo imagine philosophically. Arorire sweetheart wake. Desperate. Tarora ru makirorana. Ni kumwira atia. I told you. Aya tiete matina sexy, ina ma sexyete. Iyo no ma sexyete. Utira marutaga matina magisexa. Matiraciara no mara sexa. Gutirwira mathia matinda bebu. Ta imagine bebu murati ndo mugisexa ginyo kwa magiciera-ini akororete uguo ru gikurwo maitho. Tekahio nega ikio. Na ni uria witite sweetheart miaka yothe. Babe miaka yothe. That's the reason why I do tell people here openly and candidly. No kinya maundu ma maikio sheberigi. This issue of marriages and love affairs. Mtu afikirie sana kiingia kwa hizi mambo. I fikirie sana. So there is a lot of confusion. Yes. There is no book that is can tell us. No mnyana maundu mangene gwiciria twiciragiria ithue. Tondu hatiri buku riu gite kuhikanagia ni ukana gwika o. No ha undu mwe mwandike naturally ni ngai. Ndukana oragane. Ndukaneke mundu uru. Ndukana henanie. Ndukanigire mundu kigenyo. That is known. Yes. You don't need a prophet. Yes. You don't need you don't need a Jewish prophet to interpret for you. Yes. At akona ntomenana na wa kiruba darake gukugigwethera rogi for what? Asa. Akona ne gukuhigetia ndaigo tutingihota na inimo tutiringane ciana ndari. Wethira kama una boina ni ndigerecega na jeri simple kana ciana ni ciakwa ni ithe ni ciana itiguthie ni ithe kana ni nguthira ciana ciakwa ciothe wewe bange ningihoro twakinya hau ri irumi nyingi ni ciake o haria ndathie like no you are celebrity ngihota tenu mwatigana na mundu o haria thie ni mukionete ni murakiiguire kiritu kiu gia kameme kiritu kiu na ni gikurite na riu ni ngaja kwaja kwitia gukura ndaigua makiuga ni kiguithiti na necio anisho tutekogweta gikaro ni ndo tibia tibia reke agwithirie riu tireria agwithire kai ugetagira gitikagoithie na ndiakire marigwate ni megutirwo when hatred comes. Yes. But mature men don't do so. Ithu turiana ke twari na wana muno mungi haitenire muiritu ari wana guku kangi manani ndio kaibaga ni marwa maria mandikagwo mena thitembu na mugetera manirwo thukuru nguriri kana kaibaga primary school B box 43 or kau ndogutumiro success na marwa marwa maya ri rigi arimu ni menda komenya ni maki riu gakora marwa maria ni magwitia indo wa muhete mandikitwo ati njokeria mbica ciakwa na marwa maria mothe ndana kwandikira imagine njokeria ni mukunjuragia guku I'm getting up. Sorry. I'm not in my good form. Oh my God. Sorry Muthika. Marwa Jokeria be seria da kogoreire tondu no aire josere boruni ari he ati jokeri bisi na marwa ndana kwandikira na ujokeria rithu nginya riso amugurire oh my ona rwe horo-ini turega ngara kanisa Anderson horo-ini ainetera kimbere njokeria mbica ciakwa na marwa na njokeria mbete iria ndagurite ni auction tutikinya indo ingi bane na njokeria mbete iria ndagurite ona nginya pegi ciakwa cia gucuria nguo
ati joke gakara voice band Ginya begi cio cure nguo cia ciringi 10 riu geka guo wanai wana wa biu toko tuhuri tubice nawe ngare ngamwena nginya ria twaharukanitie moko karengerera guoko kuu riu ugatumira wewe na goko gikithio mwana wa thu ni mweherie uria tutunisti tureka so Jesse wewe uko haraka Jesse tukatunika na iyo ni ojira twageraga by then no no waigua ni ndakinya muico tucokaniri indo thaici arume aria mekuo ni arume machua and I would love to say a man can be too stupid agikugurira gite mwamena na gire that's not a man uyo Simon kana cine nyumba ati yuri ngo cia kubagi agacine why agire materisire murako managira mwamena na akue ona rumia magikomaga materisi matagurite ri akiri othi no cio ona gwa suit master idagithi gwa stage ene twakienda na stage ndaikira gwake ona nyithiaga nginya bedroom tare gwakwa na ngomage oriro wake na muto waguritwo ni mwaki ngoja tigo ati nginya uragie kwi piro na piro yaguritwo ni muthee ugacoka ukaheo nguo cia kuhuruka nguo irio hurukite na cia hurukite hau ati mukiona TV ni cia bababa na irate cia nyumba cia sweet master imagine we harambegi ni gatagate ugo katikati harambe arume ni makuvatara kumenya uguo if you own a woman buy her things you have the pride invest you'll have your pride akakurugira another mfuri ogurite kana urire anakortiwa wage kariterari agutumanite agure kana but how nikiorona arume acio tondu wakwa ga cost turi na arume na ngoro huthu muno ati ngari yaku no utunyirwo bara tintontomena na muthoni wa njira ni wathii ndukunyenda ndumanage utunyagirwo ngari ri muru titegwo ni ngi oyo that is not to be a man. I'll continue telling men who men are na ngumera biu I'm not a motivational speaker. I'm not here to soothe their massage or to massage their egos. I will tell the truth. Mudrume ni atuike mudrume kinyi. Nieke okro ndaguthomithirie mwana ngeca manene banyina ndiriani ni bithi thina ngiguikia kibao giakwa riu njoke ndure nguru magara ngirutithanagia titwara rimwe ndayaria ngiri utigitie 19 ocio ndaikaranga ngokangara kiyengi ndirarihia nda tarifu yo niyo tarifu ndo ndirahuthira oirogerera ngiri kare kamanda wa Gitahi one day per 1000 na nembia cia mwana titheru kamwana uyu nyina ni yagukihothai can you imagine kamwana uyu ni nyina ni yahotha nene ngai na hendio ni tamu imwe no woka kuria ni kwenda tamu ingi ni iroka ki iyo no yake ni irigora ni 25 ndo kio no uria twakia bangie no te guthio te wengoro tarifu no yo oirara ukarenge kingi oirara musengelele eria musengelele oirara musengelele ginyare gyakoka ni ari mucokere mathabu toneno na tomuyite iyo ndari muri umuntu ri tutingetara ri iyo ndari muri ya nere ora ndirarigikana acio tiaro me afata ni ando useless acio ni ando ugu ni miito ni waporanji ni matapeli ni waizi ni maconmen na ni mercenaries acio ni ando tumie matika go just be good to our ladies men I don't know what to thikiriria be good to our guys our ladies they're just good na you ladies tia igo kama ngombe nginya iria ni rithirire no uragucia na ni rithirire riu no ni thakame uma tiga wiko tiga ndo akiurage nigo akoro ni muthuri na mukire nake ukimenya ngombe ene ndikamagabori yothe tiri yothe nikio irinya
onge kamemwe ndutigire mwene ithatu kana onge kamaigire be careful ugitigirie mwene na ari akiona kindu angicuma no ndwakana wakingeria ng'ombe yothe kiugo na woha nginya mogoro na humbira nginya na hamate ndikona ne nyumba 10 ati ng'ombe koko humbira nginya nyumba 10 ati kamenya no wena munya moto andoro marono ukinora na matiri makuna na ng'ombe yokago tuko we munyama kamera gikombe kia mu 15 ni oiganire ona karoraga risk ingi turakora athuri akorone akwirira gwaku nyumba ugutwarite gwaku niki na ni ona ko tangi kamiro andu angi ure kegethie nigetha na ciana itiga kemia kwa ni kuri gwakuira mundu ciana ire kuanaga atia na neighbors no mekumenya tondu athuri acio tungupio acokanywa njohi ni angorotaga nurigwa Shono mwana wako bitana jana. Wana dhino koga. Kwa jana. Hiyo ndio bado leo. Neda. Eribo tuboza. Eribo sibro. Mama kabuda. Kurutana jana. Kongera ne. Oigua immediately chairman wa nyumba kumietie mucamani hau jawaine na mucamani ya buroti ndiko kubatha ngorwe chairman muraka muno koga ne moyo wega muno to hitukiri matho ma koti ino na tukiuka gutiga igwo ngorwe ndo makoga heli to kiugira ntogira gwa fio itha jeri okaigwa gwa no bana bakenda kwigurwa na koga state ke hau to niko kene ngorwe akauga ne mothe ti ngorwe ne mothe ti ngorwe ne mothe mbe dage to ngorwe mundu no yigaga ni munyama ti mundu ndehagira nyumba nie munyama na nyumba ni nderehagira dike miro mundu ne bafava na mara insist kwa ngorwe ane bafava weko oh my maudoma makire maingi ni ngurikira kuga atirire life is straight line. Yes, life fatana kuhoya ngai aguteithie. Life is not a straight line. It is not a straight line. Yes, todo no ikara mitando-ini no thikiririe ri no ri tukanira na maundu ona mwiri-ini waku kuriko kunyua dawa iriku adivati na rauga nyua giki ndagitari yo kire ugeko u ucio umonge akauga apply kina ona uthoke mwiri because advices ni nyingi muno especially nyua tumia ona undu-ini ma family akukwenda ndagitari oka auga githaka kiu giagiro gutugutwo giothe ndo arari kuria muito warari githaka kiu gitugutwo giothe ni uru muno ukarite hau gaina ongiagoka kauga cha ngai ni wahandire githaka kiu ena muoroto wothe runa protection kwa mirimu ingi yukaga nondu akia githaka kiu gutherio gitigire gutherio ona hanini o hau hagoka sex pest ni ndo ratumika shiti sex pest ni ndo rahudera kauga ndagiru korona gathukio na katui jewe there othe netugutwo oikaikare tagoka therapist wa mambiriria na ngai no hoka sex parasite kana pest therapist okauga hagiro ko hatheru biu na hatika kuhutio ni mkundu we na rwejika na ke mukira kirete ukaigwa kameme hau hekiro advert ya kanyoi karigore unigene yake ni ogietwo ni njuiri na niwe maundu mothe urero gaina usinyoe therapist usinyoe sex pest unyoa oyo unyoe usinyoe usikate hiyo oyo kiauga ni aredia tunyoi oyo ngingi ne kokoega athu eurangeka kurehe nginya be fire gutukore ka tu family aku ikoro fire twara nginya kanua gakuho na wathuri akamuka athuri thayo akirora wagethie na kugwika ati athuri thahu no ingira rorere athuri thayo wagitwara munioro na kaunike ndoregera ondoire-ine ikao ondoire-ine katota gukeburuka wathi kanitha akora muibia nake akora Mungu anachukia dhambi ni $10 dhambi ono kiora kwira nyonya oyo ngitiga toko guruka
Tukuguruka. Parting shot. Tukuguruka. 10 seconds. Aitoka mwena Parting shot. Efeso chapter 4 verse number 25. Efeso. Efeso. Aya. Are you there? Yes. Basi uvueni uongo mkae we hau nwejetereire bishop oro akinya githoma na githoeri mkaseme ukweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila moja kiungo cha mwenzake. Therefore putting away lying, speaking every man truth with his neighbor, for we are all members of one body. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Yes. Jua lisishwe na uchungu wenu baada hauja watoka. Wow. Be not angry. Are you there? Yeah, yes. Nisigana. Efeso 25. 25. Yes. Niho turi ni undu ucio ri eheriai maheni na mwaranagirie uhoro wa ma o mundu na mundu uria ungi amu o mundu witu no kiga kia uria ungi. Wow. Mutige kana uru 26 na mwara karani ona mwara karani tutige kana uru reke utana kinya hwaini tana kinya hwaini uhoro cio korothirite araniria yuhoro ama. Yes. Let's talk the truth. Ira mundu tiwe wendete ni indo ciake. Ni ona wathi wiki no ri ni uri mwendaga hinde ciothe ni ukamwende murwaru amurwaru ca hapa ni aroka korwara ti gwakwa ca ariama ya kwa mutungati doge heni ngai ni umwe mwendage muthini not for now. Not for now. Ni arute wira muthu no maundu mothe ni ndikaga ona wiki ndirathira matate meganite. Speak the truth to each other. Wow. And time for exit when comes, yes. Just exit without kwaheri. Hurokagai. Wow. See you tomorrow. Thank you, Zebu. Thank you. Hey, yo mbogi.